ndukioe njirenge ndwito nginyo henie mundu in fact thiko ici maundu maria mekwa iko no nginyo tharie ndurabatara gutinda ukihenia mundu anything asa andu mere ndire available utharia nawe uragitinda ukihenania niki nducomoke na hau cemania na mundu umurie kuhana atia akwira ti koru ukimwira ni kuringana uria ndakuona ri nduri muru nduri muru na kia kuriona ni ndona ogwo exactly nogwo ndona nawe mukigea na good time no thithi hau ati unajua sasa niko na stress mingi sana kwangu ni kubaya lakini nakwambia ile stress niko nayo naona huyo bibi yangu huyo hatuwezi pelekana habari na ai kwanza nilimshika tu na message hapo by the way mimi siwezi by the way na badala nijinyonge ama nifanye kitu nifungwe jela mimi nilisema tu acha nimwachilie mimi roho yangu nitafutie roho yangu furaha. I'm telling you I'm just looking for happiness now and I can see it in you. Safi ni mitambo ini akameme kwa mwingine geto man Simon nina nigeto katatoke homoka haya mapenzi kupendana amwiraga hajiru tagaja you are my all na ubakagia ringi na ringi ni uria maundu ma magikaraga. There was this guy who was complaining just the other day by the way and he made a lot of noise. Yes tondu wariri mutumia ni ahikanirie ndakiikia mutumia wina kana muthurire wa hikanirie akiikia mutumia wina kana na muhikirie ena miaka 22 na agite kana ena miaka 18 kogwa ni kuga atia amuhikia na 22 wanyita kogwa ni mwana na miaka 4 years. He got married. And the guy is now complaining. Why? He's making a lot of noise. Why? Because now that child is now has made him be called a grandpa. I don't know man again you know madre na kolia Peti you see where wa mwana na no yena mwana ri ndo kila mathafu mako menya the guy is 37. He's a very young grandfather. And the woman is 35. Yes. And the daughter now is 16. And now has given birth. There is a 1 year old. I don't know. Kauka katuetwo we. Naira jona ke dake hanyokira mano mano na nake alumira makinya manyina no go ndo giko ringi thakamaini ndungimenya otaraigua ukirwa ti kwanyu kwi mahatha ugo hena possibility mahatha magekatia makoneka makoneka kuri gutwika ati ni uguranite the guy is making a lot of noise. Wagira ukarigwa atiri what was the expectation? You see, na ina miaka 27 mina miaka 37 we guka ri wagu ukoro we bere muno we 37 na we guka wagu ukoro we bere muno kitigaru ni opportunities ici kagatia ile haga thina tondu mwire tu agituika ati ni age mwana ena miaka 18 ri ni kwa ringi no kon hindi arikia form 4 kogo meaning agu ukoro agicoka thukuru nigetha riu ahote gwika ata kwibanga na kuri foundation ya muturire wake nigetha kiwa kinya ha 23 24 25 ri 26 yake ata arikia horo wa thukuru arikia ni ra thukuru oke ke ata ahike thiru kuona no riu ukoraga atiriri ringi na ringi age mwana teneri ya gucoka ki thukuru especially agikoni arikitie form 4 kogo mere manu egekathia gakundera atori ngina ringi gathomo no gateithagia tondu muru ni agithia agetio maratathi na ngiko ndukiriri no amenya raini ni aria mena mundu ngigithie nditiguo na no akihikia mundu uyu no amurehe thiini wa mucie waku agituika riu no ukororera tumundu twaku here and there hawai soko agituika riu kira riu wihocetie piu kire gika hikura mirango yanyu ni kaire tu gaka gaciaro gaka muikia nako ukerutereria gathome wega no kongera tungitwiri
wajita ukambiria kwihurithania ni kwihurithania here and there etorwo nae maica matigo ikarire wega ukambia kwihurithania here and there nona ugakihurithania nginya ukona kairitu gaka ni gakinya form 2 ukaheta githomo kiria giothe kiega ni gagakinya form 2 mwa ukaigua riu ningi ni watuo and you see there is nothing much you can do watuo tena mua edi anagazo kakagia mwana gatareke secondary ukambia wethora wa mwene wira ucio ukenda tu kwenda kumenya no we wira ungiutaravangite in this life kiri urekite tu you are trying to give them the best nigetha muico ri ukarwa kana mukaima ki thina-ini omagikare wega no riu nona ni watuo no ndarikitie thukuru na wina ciana ingĩ haha igĩrĩ koguo rĩu ũkona ciana ithatũ rĩu ũkambia kũrigwo atĩ nĩ nakũ tondũ rĩu rĩ ũmenya nĩ karehe kanua kangĩ goka nawe nowe tondũ ũrenda kĩambĩtie gwĩthũkũmĩra atakĩambĩtie akĩrĩ na nĩ mwana akĩrĩ o ũroretwo igũrũ ũgaikia moko ũkambia gũka gũkũ kũramenti gũkũ social media ndeto ciaku ikahumbĩrwo nĩ ingĩ ũkorĩra ukaga mũndũ ũngĩgũteithia sometimes by the way you see maũndũ macio ti maũndũ ma gũtĩkĩrwo oro ũguo but if kono ũikarĩte wega rĩ mũthuri rĩ ho ndirona possibility ya gwĩtwo guka wina miaka 37 mutuike ati ni muikarite wega ho hari ona kaundu karahingicana guka maita maingi ukana ku 50 wabatite na kuma 50 ikono muikarite wega uria kwira guikara wega uikarite uria kwagirire na charari nditiguo kuriga na mitugo itu ya especially ya Gikuyu utaratibu ukagira na ku 50 no kono witwo guka wina tunyamu twaku wina miaka 37 ri no problem nduyu ugikinyia miaka 50 kana miaka 60 ukiona miaka 60 ri gakowete twagui mwana uyu agakorwo ena miaka 23 koguo ni mundu mungenyuithania kana agakugira wanyua nake ko ikaletia guciare aciare ice agiguciara riu ukamenya tukandirira guku ati ndetĩtwo guka ria keri ndetĩtwo baba mana ucio no etwo baba mana gagikogia aretwo guka arĩ 37 kai akĩmũkinyia 8 rĩ agĩtwo ndetĩtwo baba ria kana no wina tuindo ri ugarugari ati wina tuindo njireo kamutaratara kau kaingiri gatingĩkorwo ho gatingĩkorwo ho tondũ rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ what happens ni ati kaingi na kaingi ikorwo ri muiritu ni arikia maundu mothe ri ni athoma ni athie university koguo ararĩrĩria ũhoro wa kuikahuya huya na kindu around 26 years nthitiguo 26 years na we hindi yo ri no ko ringi wina 30 kana 32 ugithiete muno nthitiguo mwambe muke muikare miaka igana iri mukigia kana na 28 na ri wina 34 nthitiguo koguo mwana ũrĩa gikinya miaka 10 ri we wina 44 agiuka miaka 16 ri we 46 ukigeterwo guka hau no ukue no atino kawega no ni ugithiangite no ni 37 ri 37 is a crime scene guka 37 no aguo kunegena guku social media no koria ndo makamahako mahana atia oja kana nyina wa mwana kana mwana no tari na mutugo you see the mother got the first child at 18 kugati arekia form 4 uguo arekia form 4 uguo akigia mwana na leo gikira wina miaka yaku 24 hau ri ukiona no amwenda na ukenda no kenda nginya kana kauga kairitu no kwetwa na twatiritu tutire thina gakahika ugakahika we onengerwo mburi na tio ari mwene unengerwo ki mburi eka mathabu no kongorera tungituiri na ithe mutiakĩambĩrĩria thabarĩ ukiuga gũthe mĩaka 37 ri
na kore ge form 2 gasi arakahi agutua wapa kuona mburi igithii wapa kuona mburi ciumagarite ari rawerwo ni nyina akwirire akwira na riu ri kurikana ndira Wanjiru ri Wanjiru witũ ri ni muritu andu endete omwana muciare ndungimute na ni mwana ucio ni undu wa okire na nyina no nginya mwe nginya extra care tondu nigetha nyenda kae kwambiria gwicokia ati uramwika uguo kana uramistreat ni tondu ni gwa gukuona ake exactly no riu ri nake ni akira ona ndaragutambura we yes arehe kihi riu nigetha riri kihi gikogae yes ici ingĩ igĩkũgaya okorwo ciarĩte ihinge rĩrĩ na ndũ maingĩ kana kau gagwĩtaga baba kau no gagwĩtire baba kau atagĩtaga mũndũ guka tondũ ndũĩ ũrĩa nĩacokaga thukuru maita maingĩ ona to gũcoka thukuru acio angĩ othe maragũgwĩta baba wĩtagwo baba ũigua nginya kũgenja gũgwĩta guka nginya nyina kamwĩtaga Wanjiru cũwega kamwĩta mami getha nyina rĩtwa rĩake cũwega kamwĩta mami rĩu wĩ thĩinĩ mix ĩyo andũ akinya gũkorora mũgarũria igũrũ mwathani wanje kwaũnĩke ũkamũria gĩkombe gĩkĩ he ũndũ ũngĩkĩeheria ũrĩa Kristo ekĩte tondũ rĩu rĩ nĩ arehe kanua kangĩ na nowe karorete igũrũ atĩrĩrĩ andũ ndarathũkũma na possibility nĩ egũcoka thukuru yes koguo waturanĩra harĩ rũru-inĩ rwaku nĩ wagaturanĩra hau na wĩna mĩaka 37 arũme makarigagwo nĩkĩ ũtanyuaga njohi rĩu andũ ndũngĩthiĩ kwĩra andũ ndũngĩra mũndũ utakire hatirĩ pride hau ya kwĩra mũndũ atĩ mwana wakwa form 2 nĩaranduire there is no pride no you don't tell it no marigagwo watigire kanitha nĩkĩ nduonekaga inyuĩro-inĩ yes nĩkĩ gĩathire na mbere nginya ngurubu-inĩ cia kũrĩa mũikaraga na arata rĩu ũnyuagĩra wine and spirit kaunta-inĩ ũnyuagĩra wine and spirit na maigagĩra gatĩ tũtĩ twĩrĩ na gũkũ ũguo kamwe itho makarigagwo worire nĩkĩ ndũngiumĩra na we rĩu no ndwarĩ na ũru aca no kũgeria gũthondeka maica gũthondeka mũtũrĩre ũgacoka igua rĩu ningĩ nĩ meka atĩa wacorwo ngĩaya ribathi tondũ ũrendaga gũthondekera life yes kũringana na ũhoti waku na mapato ũmathondekere kamũtũrĩre kega na kĩrĩa ũrona kanyamũ karĩa kanini ũrona rĩu ũndĩ acoka thukuru na ndaracoka thukuru oro ũguo aca acoka na atiga kana andũ andaipa haha na rĩu we nĩwomenya kĩrĩa arĩ ohwo rĩu nĩwe na kana kau gagwĩtage baba yes tondũ tũngĩ tũragĩgwĩta gũkĩrĩ na kangĩ ke class 2 na kangĩ ke class 7 na maraigwo gaka gagĩkũra karaigwo gũgĩtwo baba kana dadi na tũtugage kana ka Wanjiru witũ ketha guka baba ũradaptaga nginya waigua gwĩtanwo baba tondũ ũramĩautire baba ũkĩmũciĩ ũcio gũtakĩrĩa kĩro nginya wĩtĩke ũgetĩka na gakũranagĩra na tũu na tũkahanana ũgwĩke atĩa rĩu no gũgĩgathomithie tondũ wageria kũria Wanjiru nĩ kana nĩ kaũrĩ rĩu na ũngĩcoka nĩ ũgũthikĩrĩria ndũĩ na mũndũ mũgĩ nĩ endaga na nĩkĩo ngwĩraga mbere ũhikanĩtie ũkamba kũragia ciũria yes ũgakĩũria ciũria ũkerwo rĩu rĩ guka berĩ ahikirie nyina agĩte mwana na mĩaka 18 ũgacoka rĩu athuri makũra na rĩu onake ũrenda kũhikia rĩ agĩire na ena 16 koguo ũrĩa mũkũgĩa rĩ possibility nĩ 14 ũkakorwo wĩ chonjo wangiuga atĩrĩrĩ mbũri ciakwa nĩ ihũrũ iroretio kũngĩ ũcio rũracio ndikwenda ũcio thoni cirawe ndikwenda ũcio thoni ndikwenda tondũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ we maũndũ makoragwo me difficult we kunayo ta hau
utigeirwo kana urerage kamare gwita guka no kara kathi kurote guka gwita dadi ritwa riu guka gatangikirinyi gatinginyita tondu no ko tukangiko gagigwita taruo na ciana cia ukaingi na kaingi gwitaga baba ni tondu wa iria ciaritwo ni tondu ni igwe iria ingi gwitwo aria maciaritwo thutha ni undu aria membere makorire mugugita no makorire aria maciaritwo thutha yes no riu gakari hena ciana ingi igiri kana ithatu iraigwe na karoro nako gakona ndwaguo korwo gitwo guka we yang gagwita dadi we yang nyina gakamuta Wanjiru na kesi gakamuta mamu arakiwa kaga maundu macio moru mujaragiriria munyedagira back to the sender yes no ne ndidage kwira atiriri haha kata taru ngitwe nyuaga o muthenya ri nditiguo tukaiga nyuaga o muthenya ri mutitigana nani murajoria ki tukaiga nyuaga o muthenya ri ate ngurie ri unyuaga o muthenya tukaiga nyuaga o muthenya what's the problem? The problem is, yes. Why are you concerned about my drinking? We are not concerned. We are saying President wa Kenya Ruto. Is it that we are concerned about him? No. No, we are not. Na kuore kutidera mukejare. Yes, agutire mundu rakwarira turauga atiri unyuaga o muthenya. Na gutire mundu rakiria hau. Thetigu. Yes. Unyuaga o muthenya. O muthenya. O muthenya. Uraigwa uru niki? Ni tondu wa riri murarie ndeto ciakwa niki? Tukahe mundu raria ndeto ciaku. Eni. Hatire. Hau ni kwaria ndeto ciakwa tondu muragweta niki itari ho. In my absence. Nikuga turaigwa nyuaga o muthenya. Tiraria ndeto ciaku muthuri. Turaigwa nyuaga o muthenya. Ko ni ko nyingirira kugira maici. Utire mundu rakuingirira tondu turona ukiingira ba o muthenya. Wati mundu rakuingirira. Mutikana ina viasi na ore ajekaga nie. You see, and my point is clear here. I want to put it across and tell you. Yes. I kora unyuaga o muthenya. Nwanyita. That is a fact. Unyuaga ke? O muthenya. O muthenya. Na ni kuikaine wega atiriri. Mundu ranyua o muthenya ri. Ni gukoragwo na macungiriro. Nwanyita. Makunyua o muthenya. Makunyua o muthenya. Twakigwa atiriri either ena gauti. Niguo. Murimu wangu wa tuthunguri gugwita gwata. Niguo cio gauti. Ati gauti arthritis. Oh, arthritis. Ura kamurimu karia kaeho. Kana muico ri. Wambiririe guthakara na kweruha. Tumenye ri we you are colors. Yes. And you are gone. Wako wi mutune. Eri. Kabe ya gutune ha inioro go kuthithi. Rego. Rege na rege ri. You know why people talk? Andu matiaragia mena uru wa mundu. Asa. Sincerely speaking. Andu matiaragia magikwendera uru. Asa. Andu ni maragia because they are concerned. Yes. No ri hau ni ho ri people draw the line. Wanyita. Yes. Ati okoni ta kuria kwanyu we murumani ri. Ono kuri ucio reiga we murumani umuria atiriri we ngurumite ngagwita atia. Nwanyita. No ni oende murumani. Ni oi. Ona we mwenjebe ni uwe we murumani. Thitiguo. But people sometimes do not talk ati tondu ati ni mucene maraceneneka. Na matiraria tondu ni marakwendera uru. Ringi na ringi andu maragia because they are concerned. Yes. Na riria matuika concerned ri no ngorwo ati ndie no hoti wa guku approach we. Gwire kana ngukanie. Yes. No ngorwo ndie no hoti wa gwika atia kuni approach ku approach. No hakorwo hena mundu ungi ungiigua utaroe uhoro wa kata ati ni aranyua o muthenya agikiria kiuge atiriri kamundu kau na ni rie ndatirire ri ni ngukariria reke ngamenye nwanyita. No riu ungicoka thia kwire ri nwanyita akwira atiriri Simon ni maraigaga ati ni uranyua muno. Twari handu turahurukite na Simon na maraiga ni uranyua muno. Marauga na munyure ucio wa kunyua o muthenya kwanja ri no ti mwega. One limo mumenye si maitukaras ego ndio tukaga back to the sender. Yakomenya yoka back to the sender. Mutiraletia maheti kana maheni. No ri weri maundu bara wambia gutwathirira ri
Nebo tukaga back to the sender. To the sender. To no ambia gutwihitira, no ambia gutwandikira message, no ambia guturuma, no ambia guturia kana ivyo ni tuhotete gwitu. Nigetha twi concern na gwaku. No ambia gutwita heju. No anyita. Kana ni muraithiritie maundu manyu, muraithiranitie maundu manyu mothe mugatigara makatatu. No gacoka gatwira tugakua toinie ta ruhu. Tugakua toina pete ta huhu. Na ivyo tukaiga back to the sender. We were just concerned. Atondo ithio tutihota kumukora mundu ucio twamukora irumi ciake tuciuiri. Yes. Reke twirengane no kongane ni akumuthikiriria. Ringi na ringi maundu makiario ri ni maragio because you are on the wrong track. Yes. Na hakaga mundu gatagati kacio maramamenya. Ungihota gwika atia? Guku approach. Na ringi ara mwe nao ri they are just sugarcoating it. Yes. Tondu tare let me tell you. Ringi na ringi kuringana na stature yaku no ri ohana ri andu ni maremagwo ni gukwira vio andu ni aria mwirigiceirie nao they won't be telling you, they want to magukuonia atiriri everything is okay and things are smooth, maundu are fine. Nuona no hakorwo na mundu urona uri oreka wanyita ni arona uri oreka ageka atia akauga tare uri let me tell you something. Yes, happened sometimes back. There was this muhujia wari na mathina mago gwake kimuci ndweka indicha ya mundurume kaingi na kaingi gwathuka muciiri eto maundu ambagiriria here and there ndio kaenda gukonka kanenda gaki you will find him muthi meno rucio meno ore urugi meno ore no riu he handu athiaga koya ki mundu acha mundu okaga nake akoya kanyumba acha tika nyumba ni handu angikerura uthira ciugo njega aya turari orango ndungata ya ngai uthira ciugo njega orongia to certify ko uthira ciugo irio ngihuthira na muhindi exhauster aya ni agithiaga akehitha andu angikarura na riu ri ni hari na aria metagwo aria makoragwo hau receptionist hau nwanyita na akamuona no yo akamuona no ri akamuona no ri akamuona no ri nwanyita no ndui ndangihota kumwira nwanyita ndangihota gwika atia kumwira itondo receptionist ndo riu nikiari wira be nwanyita na the preacher was a very close friend of mine riu ni athire mundu itondo mwiritu ona kenera very concerned kuona mundu yaroka na mundu different yo muthenya agatuika very concerned so what happened was ndi athire mundu aikimwira na akora werirwa agikira akiona atiriri oyo ocio mutukatirinie ndigota gweka atia kumoface thie ndimwire wanyita agiukanie na ndi agikatia aikwira agikinjira akinjira uria kurathie na uria guikaire na ndi riu ngiki approach mundu uriku mutungati na ngimwira ni kuramenyeka ti ndo hata weciria hi ni urehitha muno ku urehitha ri ti kwehitha ndwehithite tondu aikone cinginyeire ndwehithaga urehitha na runyeki muthuri and then we realized that the guy had a serious problem gwake a very serious problem nwanyita koda angehotire koda athikiriirie koda ambirie kunjuria atiri acio makwiraga ri masista mao ni ngoretwo nao kana manyina mao karamuka mundu hau na ithe tukaiga back to the sender wakira ukauga diuma na oru muthuri but he decided let me listen to this guy and he listened nwanyita na ikimwira ithio turiamagwa na mokera no riu ri you see most thino ria tukoragwo naguo ri ni ati tariu katongigua ati ni turaragia ndeto ciaku ati ni turaririe kwi handu turahurukite na muthuri ngina heka undu gwenda ukinyerio ukinyerio ugaga riu kwanjoka mboke kamundu kau na ndikoyu ri ndeto ciakwa ngikwarutanitie nacio nawe nigekunjitikia nawe nigekunyona ukambiria kuga riu reke ngwire ni hindi ngukanina ni hindi geguthira ndirakandika gathire na iguru rikaiga back to the center tondu tirari na uru aca tugwa na ubaya gutire kindu ona kimwe muraririirie gya gwikiriitira kaige gwithondekera murarigiriria maundu maria marahanikite it is the truth taruo na hakiri kehitho ingiona watonya kuhurira thimu muthuri kuwaikira ni gwaitharia muthuri
Gigara ndimekunyita. Oh, thiru atonya ri. Ndivinyite no thokeria ri twa kou. Avyo koya kwenda. Wendo wa wachimani wako tinda unyumete thutha umenya kurandira ingi. Utanya ta guko maita maiga. Kamu tonya ganau. Back to the center. No, it's not always when people are talking. Yes. Mna mundu maraiga maundu. They are just atugeciragia they wish you ill. No. Yes. Sometimes they are very concerned. Na njirere wikite atia ugerete. Na kaingĩ njira itumaga andu matuike concerned. Andu makugocaga na miena eri. Tondu kana andu maragia ndeto ciaku na miena eri. Ona riria ureka wega na riria urathie wega. People will talk. Na nimekwario wega wa undu ucio ureka. Na riria ureka uru people will still talk. Yes. Riu wendo wagu atiriri kumenya na kwiyuria. Angikorwo he mundu oka akwira haha atirathie wega ri. Na no wagu kwamba kwiyuria even before you justify yourself. Yes. Wambe wiyuria. Mundu ucio wadehera ndeto icio ri. Is it out of concern? Yes. Kana hihi arenda thire? Kana ni woiru. Kana ni woiru. Nona yoruga muthe njira ni makana hena maheni athondekera. No riu kaingĩ na kaingĩ ni turekagiriria muthire. Tondu inwe na mutia approach kaga. Niki uroka kunjira. Ndio uroka kunjira. No rajua muthenya. Agora muthuri. Mundu ikinya ritiriega. Kuna shida. Amra kugo kwina thina gwa wiki atia undeithie. Uragia tuga mundu akoria the nyua mbeca ciaku. Nogo eno. Gakwirehithia ndanguru haha. Amejete nginya wira ndanguru. Ndanguru ni tepo. Ndathimete ti aria kamenya wira ndanguru. Na ngiguthikiriria. They won't. Yes. So andu maragweterera haria ki muthiro-ini. Wanyita. Yes. Muthiro-ini hau ni andu magwetagirira. Tondu nduiguikaga, ndwaririkaga. Wanyita. Na nduthikagiriria. Na we nduiruke hasika. Yes. Ile kwenda niko igwenda kwenda back to the sender. Ikyo kajugwire kata ona unu me ojere atia na ciathire cia ikurukire. And whatever I'm telling you is the truth. Yes. It is back to the sender. It will has no effect at all on me. Yes. No riu niko igwenda kwira ti gukwaririra oko ni uranyua muno ri. Na ni wicigo icio urerwo ni moguo urerwo ni guo uranyua muno ri. Onoko ni gucokia ni ukwaria uru hau ni ukubatara uthie ucoke uikare thi wiuria. Oraiga ati ni turatindanira na maica maku ri. Iyo ni miario andu aria matindaga itindo-ini cia andu aria tendi. Kuga ati ni urariririo. Because whatever you are doing is wrong. Yeah, it is wrong. Yes. Nitikuo. Aikondo athomithia ciana ciaku. It is wrong. Aikondo amahe gia kuria. It is wrong. No toiga ndurahe ciana ciaku gia kuria ri. Na urahonia nyoni ingi na guku ri ukambia guturia riu ri kwanyu ni muhotete cianyu itikiumetie nda ni itikiumetie matatha ndira mucieta gia kuria urete irio gwakwa thikũ cigana na ĩrĩa ũrĩkĩrĩ gũtũ mũndũ biro nĩ njĩra ngari akwĩra tu mathiĩ arĩria mũndũ ũcio tondũ nderĩka gũkũkia gĩa kũrĩa ithuĩ rĩu tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ona mũthĩ tũtirĩ tũrĩrĩa ngĩ ainũkire gũkũ akĩrehe bunjo agĩcoka akiuma agĩthiĩ na kwarĩria ũkanjũria ĩkĩra ciaku Facebook tũcione tuone matatha macio itikĩrĩ hũnu ithuĩ tũkaiga back to the sender. Asafi basi. Na Jimmy Reboretago show me letter. Oh yes, I cannot believe at the shumileta wako. Asoka ririkana semanirie na baby. Yes. Ame stories ya shumileta ikimwira ai paka ikaria ikasema natakuwa bibi yako ya pili. Ndugu tomodo toru mono. Yes. Ndakwehete horo watu. Tomodo toru pio. Andu makota mena meciria matari makinyaniru wega. Okenda muthoni
story yaku ya mbere yes ni ya guthie kwa jaru kumuhe horo wa nyina wa Wangari uri ari muru Wataitanitie mwera gona ndo ukira muthoni na ndo mwendaga egeithirie ihuana wana ngikiona ni mwana muciare ndateagwo ngikiuga reke njuke tuikare nigetha mwana ngirerei ati mundu ucio by the way thino wa ngoro yakwa ndari handu by the way okagira ari okira ona thakama-ini yakwa ndari handu ari acerera never ona tigane ciana ni ndingenda horo wake ni na andu aria othe mahenagio guo ni ndio makagia piu itondo ndingi mana kihenania githemba kiu yes ucoka go agikuhenagia ukaigua gwake ri ni kwagi ni agia kana gake ri ucio ni aciara ya kana kangi Dale no ikerire box tayari ri wito mundu tuko twitoru muno ndo thiurugame yes na wira mundu kiharari umwire atiriri niona anyona haha by the way ri niona ti anything no kwagana tu no we here tu ni ndira maundu maingi by the way no koigwa ndiraigua tu ndina na spirit karajera you can see a bit yes no aganu gwakwa gwe sawa na nduhana uru we mwega tikuga ati nduhana uru by the way ne kuona ndirona by the ta ingiteka muno tungikorwo twinawe no thithia una ngano cia nyina wa mburu yes utidoke murate niyo na tutikomaga ari bedroom yake na ndi yakwa nie na kauti hadu tuonanagira no gacoka karuta nginya gicuhi yes mwarikania na muhiki ucio ringi ugacoka nigetha uinuke ukanyita kiboro ukiinuka nigetha uinuke wanozi arume matige jipereke ona enu ramenya kiria wathie gwika you know it yes na gutire handu ngituika ati no uhangu in fact gutire igoti ndi ndanaigua ati ritwireire mundu ati tariu ati tondu no anyitwo na muthoni ati gutuika ati ndatwirwo ati kiho kia miaka 3 gutire kiho by the way gitari faini gutire ona jaji ngitwarirwo horo cio nyina ngari ni kuria ngiuria tukwenda atia akiwa ndenda tutigane jaji muri he undu ngitiga ucio abai muinuke muthie mwiciria mugacoka gucoka exactly yes gutire igoti kungituika ati ni ukuohwo aca ura express kiria githino wa ngoro yaku nduthie wira mundu ona urehithanike niguo ndigagwo urehithanike no kureithangira nyina mburu kuria ndathi ona kenda bado ngakemenya digethi nake mwira ati ni murage ngoro aca no kuria wathie tutia kwenda kuhuthira ndeto cia kuria uma ni ndimwendete ati ni nampenda yes no anyita na tikuga ati tondu ni ndirenda muthoni ri nikuga ati tikuga ati tondu ni ndirenda muthoni ati ni ndirenda muthoni ati gukira nyina wa mburu kana nyina wa mburu ni ndimuthuire aca wana uyu rume ni matiga ni urathie ati kuheana ng'ano cia nyina wa mburu no urathie kuhe mutumia uria ungi na atumia ta makane kuri mathikagiriria ni aikiona ougo waigate coka kuigua ati gwaku kwina kane gwa ciana kana gakeri mwena ake already ni ingirite no ugathikiriria ngano ta icio ni mundu aikwira ati we ni mwana tu watomire ucio ni mundu urakunyihia muno by the way huyu ni mtu ambaye anakushusha vibaya sana nginya gitio giaku na hadhi yaku na ugi waku intelligence yaku by the way akamicokia the pure IQ yaku akorwo micoketie down ni uru muno tondu mundu gituika ati ndari na bata no cio mena ake ri niki areka nake yes ona abe akagwika atia niki areka nake rekende nyina wa mburu njoke ruthie kwi muthoni umwirage ucio ni turatiganire exactly riu ni we ndirenda exactly no riu ndirio nake ri gukanjire muthoni urona atia good time urona atia ati undu munene good time mutumia ndiragetha ti mutumia ndiretha ciana ndina cio aca ndio ndirenda o masata ni ta Amerika na matatu o macio tu kumagia hau ri ore wathie twekera reset mode factory setting ni mucoke factory setting ndirathie kumwethano cia nyina mburu anjikire atia it doesn't make sense yes seriously by the way and how ni handu arume maguo kwirora muno aikorwo we mutumia ucio ni uraigua ndakwagiriire ri then tia utinda ukiforce maundu aca aba ume gwake
uke na guku riu outside wirage andu atiriri nione twatiganire no ndungituika ati riu ati wathie ngano irio rathie nacio ni ngano cia your wife nicio rathie kuhe atumia airetu aria angi nigetha ukorwo nao munywe njohi nao umenithio ukinyararithagia mutumia waku uguciarire twana na ni wacio cokaga kuona nginya mundu ati ni rathie ukaigua ati muhiki ni arahota ena audacity ya kuhurira mutumia wa mundu ni tondu we already no wambire kumunyararithia ndiye nejo heka undu Biblia yugaga kaiga atiriri riria ciaranire na maundu maria mothe nderire nyina wa mbururi ona korwo no ruthingo-ini ri kana kihuti-ini ri na twario eri turi he mandiko maugaga Ngai ari hau macio nimo nditigirite muno nditigirite muno macio ndi metigirite kwi ngo ndamurire ndikamute na ndikamutiga Ngai ari hau hau na ndaiguire onake okorwo ni anjiriire uguo Ngai ari hau kiria twikaga no kuma tu ma migiko-ini tugicoka mundu acokaga ago kareri-ini hanini ukoya mukondo kora mugithi ni uguire kana nere mugithi no ndaivatagwo uguo nigetha ucenjie rĩni ĩgahĩtũkane rĩu ũgoka handũ ũgĩthiĩ gũcenjia rĩni handũ ha kũingĩra taũni-rĩ ũgathiĩ Rũiru mũnyamu ũgĩ nĩ wĩke atĩa ũcoke taũni ningĩ no tũmũndũ tũu-rĩ nĩ twaguo twĩceke mũno mũndũ ajiangalie sana tondu ona atumia acio ona marike gukuuka matikuheaga gitio they no longer respect you at all mutumia ucio arikia kana mwiritu ucio arikia gukumenya we na ku understand she will never respect you at all tondu maheni maria wathire namo mari maheni makumuhe hope ya gikiro kia iguru na tondu andu aria aganu no nginya mathie na mbere na kwagana ri itharia no nginya ithie na mbere na gutharia ri ndukioe njirenge ndwito nginya ohenie mundu in fact thiko ici maundu maria mekwo iko no nginya otharie ndurabatara gutinda ukihenia mundu anything aca andu merindire available utharia nawe uragitinda ukihenania niki nducomoke na hau ucemanie na mundu umurie kwahana atia akwira ti kuru ukimwira ni kuringana na uria ndakuona ri nduri muru nduri muru na kia kuriona ni ndona uguo noguo ndona nawe mukigia na good time no thithi hau ati unajua sasa niko na stress mingi sana kwangu ni kubaya lakini nakwambia ile stress niko nayo naona huyo bibi yangu huyo hatuwezi pelekana habari na ai kwanza nilimshika tu na message hapo by the way mimi siwezi by the way na badala nijinyonge ama nifanye kitu nifungwe jela mimi nilisema tu acha nimwachilie mimi roho yangu nitafutie roho yangu furaha I'm telling you I'm just looking for happiness now and I can see it in you I can see it in you ndona gikeno giakwa newe na tandu hanje kiondo ugutuma njohwo njuro ciana ciakwa ciakwa ndiciendete ri ciana ati handu ire ihititie weka ile tu atiriri hindi maitho ni mambia gutunia tumundu tu tukona atu actors hindi ni kambia gutunia maitho kwakera mwiri tu cia please ani ni comfort tu just comfort me I'm feeling I have a very heavy heart give me just a little shoulder to lean on I'm begging you please akahago akomererio gacho kakaima au ri gakinya muci kakaigira ca metha iguru gakorio watinda wega muno by the way watinda wega muno muthi gati gakaheria mwana wene ateke kuni tondu gatikwenda gwika giko gwako gathomo mohoro-ini ugakorwo mohoro-ini gairo kakaigira sabio uguo kawoyo pep utakula nini what have you made what have you cooked yes I have some nice ugari, some veggies
meat kanyama liver nimetengeneza liver bas usiweke mingi just a little piece yes na nini na warm hizo nini by then usiwarm sana by the way usiwarm don't warm the ugali just warm the veggies and the liver just that yes akaikara thiri kuria na makorofia ni marathirire edo kore kaimba kido ta ndeka thate hitukuri ge kunyitirirwo uguo ndi gukua ge gukuaga kware ge kunyitirirwo uguo ayo ni comfort thank God where am I going? God, where am I headed? Why me? It's my life. I've wasted all my years dating you. Kajitoi. Akija wako akale akimaya kwale. Muigi wa atoka kumenyari. Alikuwa kwa ate mutumia ena kana kangi. Mutumia na kana. Akamura gethi vitali ine ritokwa akirio niki hine mutumia uma kuheo mwana. Mutumia agethia no anga kau no nginya akoneka kaburieri. Muraika. Tomatike hotanaga. Ayo muliro jaro tu. Sawa asante.